nitwagutia nitwakwambararia ona nitwakunenehia ndahoya gwitikirika mbere ya maitho mako ona mbere ya giti-ini giaku kionene ngiruta igongona riri riako aca indungata ciaku thiini wa uthamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uthamaki uria tutungatagira uthamaki uria tugocaga uthamaki uria twaragia iguru riaguo ni uthamaki waku Jesu Kristo ni uthamaki waku Ngai ni uthamaki waku Ngai Roho Mũtheru niguo turenda kuneana ihinda riri na ithaa riri kwi aria othe merireirie uthamaki uyu wingire thiini wa ngoro ciao aria merireirie tawa uyu wingire thiini wa maguru mao aria merireirie kiugo giki kiingire thiini wao niguo twamarehe miarakwino yo muthi twahoya gwitikirika na tondu ni njui mucio wa matu-ini thaa ici no ngemina mbugiririo ni undu aria marahonoka magitiganaga na merireria mothe moru makireganaga na maroho mothe moru makiendaga tu kugukenia we Jesu Kristo amukira ringi ogona riri rigukenia we gite-ini giaku kionene tondu gutiri ungi uhana tawe ona ithuĩ turaruta igongona riri twahoya kwirigicerio na thakame Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ona aria othe marahonoka marigicerie na family ciao na thakame Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru uga kana wigwete ritwa riaku uganie ritwa riaku ni Lydia Wanjiku ndoka mbere yaku Ngai ngienda kwirira mehia makwa mothe na mawaganu makwa mothe maria mothe njikite maria kuria guothe njururite kuria guothe ndutite magongona matagiriire ni gukandoka mbere-ini yaku ngienda kuoherwo na gutherio na thakame ya Jesu Kristo ni gutigana ndatigana na mithiire ya thi ino ndatua matua makurumirira kiugo giaku na njira ciaku ni gutua ndatua matua magutigana na uthamaki wa nduma-ini ndeririria kuingira uthamaki-ini waku Jesu Kristo ndahoya tu gutherio na thakame ya Jesu Kristo mawaganu makwa mothe na mahitia makwa mothe nyamukira tondu riu ni ndi kiumbe kieru gutungatire no thingu no theru no horo wa ma kuma muthenya wa umuthi ni ndaumbura na kanua gakwa Jesu Kristo ni murithia wa ngoro yakwa na meciria makwa ndakuhoya urute ritwa riakwa kuma ibuku-ini ria mwaki-ini wa tene na tene wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kuma umuthi ndure ngumathagia na ngukenagia kuma umuthi ndatua matua ni ndahonoka na ndaumbura Jesu Kristo niwe murithia wa ngoro yakwa Ngai ni twagutia na ni twakwambararia thengio ni andu aria hothe mahonoka aria merira aria makohoya mohere na meririria kuturania nawe thiini wa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ndagutia na ni ndakwambararia ona ni ndakunenehia twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 ukenagio atia Ngai Shoka nigetha Pastor Monica akunengere Bible mundu ahonoka
nituheanaga Bible imwe koguo karibu sana na Ngai witu agwike wega. Pastor Monica kihe lead ya Bible na ndugamuthie thutha umwitie bia. Amen. Wira lead arathimwo ni Ngai. Kirutire kanitha wira Helen tia lady tuhe microphone nigetha lead ageithanie na nweka wega ni kuhonoka lead. Ngai akurathime na kuma umuthi ndahoya kiambiriria kieru. Mathani agocwo kanitha. Amen. Amaretwo njitagwo Lydia kana Mama Njeri. Na kuma umuthi ndaumira Jesu ni mwathani. Wow. Thank you. Kuma ndekaire tukanini ndire ndathie kanitha. Wow. Ndokire Sunday hetuku but last Sunday sikukuja. No ndo wa vikwazo hana hare. No hendo andu ni morioka ni mwokuhonoka no ndaigua tu kindu gikigucia gite-ini ndiumirire. No umuthi ni ngukite nduite itwe. No nginya ingituika umwe wanyu. Ndimukenu na ngoro yakwa ina thayo. Ndaigua ndaiganira. Na kuma rĩu ndiritungataga na inyuĩ na guthie na mbere. Nigutungatĩra Ngai na indo ciakwa ciothe na ciana ciakwa. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakena. Mĩrigo yothe ndĩraigua nguanĩtie, ndaigua ndamĩiga thĩ. Ona ndingĩrahotire gũka kĩgongona-inĩ, no ũmũthĩ nĩngĩire na hinya wa gũka. Amen. Thank you. Ndahitha utungata uria wekira thĩinĩ wa Lydia thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndamwitiria thayo na gikeno. Ihĩngĩca cia ndaimono ciothe nĩ ndaciagithia kiene na ndaciharagania. Ndathĩrĩria ũtungata mwerũ thĩinĩ wake gĩthima gĩa gũthathaiya Ngai. Nĩkĩo ndahanda thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũrĩo na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha muoyo ũyũ ndũkareke warĩrio nĩ tũnua tũrĩa tũcehaga na tũgathũkangia. Ndamwĩtĩria ũtugi waku na tha ciaku na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Bible ĩyo anengerwo nĩ Pastor Monica. Ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ni Pastor Monica ũgũrĩte Bible ici na mbeca ciake na tũgacihanda kĩgongona-inĩ. Akĩhanda kwĩ moko-inĩ ma Lydia. Ndetiria Lydia ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo. Agĩthoma kiugo gĩkĩ reke kĩgĩage na ũguũrio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndahoya ũtugi waku, tha ciaku na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na arokũrũĩrĩra akuhithe na akuonekanĩre. Thank you. Na ndũgathimwo tonanĩte na Pastor Monica. Nĩ ngatho. Muhũrĩre irohe mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Geithio cio ngĩmwĩre rathimwo nĩ Ngai. Mwĩre Ngai witũ no atwĩkĩte wega. No atũrũĩrĩire na no atũhithĩte na no atuonekanĩire. Eha Esther hiũha. Bible ĩno nĩ yakwa Esther. Ũkangũrathimĩre Bible ĩno. Tenyera ihenya ndagĩka 2. Ngai akũrathime na agwĩke wega na akũhotanĩre. Wahika ũkandehera Bible yakwa ũkagũrengi. Mwathani arogocwo. Thank you. Thĩinĩ wa Thaburi 112 Ngai witũ amarathime arĩa marathiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Ngai witũ amũrũĩrĩre na mwĩke wega. Tũkũhoyaga mbeca cia kũrĩha hall. Nikio onire our treasurer arũgama haha na assistant wake George Kierie, assistant wake ni Ruth Kimani, nio treasurer kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, na nitwakorwo tukiheo haria ngiri 36 na ki na no tuthiĩte wega na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Ngai witũ aromũrũĩrĩra amũhithe na amuonekanĩre nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tũtoretio nĩ wega wanyu. Thĩinĩ wa Thaburi 112 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kũhonoka tũtanathiĩ na mbere na ndagĩka citũ nĩ ithire. Nĩ ngatho mũno makĩria. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 112 ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Arĩa marĩ TV-inĩ tũrarĩria ciĩgiĩ gwĩtigĩra Ngai, na kanitha wa online tũrarĩria ciĩgiĩ wĩtigĩri wa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkoiga atĩ gocai Jehova. Kwanza kuna alama ya mshangao. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova.
tero cio ngimwitigiri Jehova mundu uyu mwitigiri Ngai no ati gukena koguo gikeno gitikoragwo kuri andu aria mathiaga kanitha gikeno gitikoragwo kuri aria ambao wanapokea mwili wa Yesu Kristo gikeno gitiri kuri aria mabatithagio no gikeno amwitigiri matiagaga kindu niguo Daudi aroigire amwitigiri koguo mundu uyu Daudi akigia no guorio wa kumenya ati mundu uyu witigagira Ngai na nikio ngwira gutiri kindu kiega na nindiciragia uhoro wa Daudi muno riroigire nikuga ndoigire nindireithagia mithiire yakwa agitiga kwendaga guthuthurio ni andu kurumirirwo ni andu gufuatwo ni andu na nikio thiini wa Theophilus tutire groove iria makanitha maria mangi makoragwo makreatete groove ya follow up ya gwika ati follow up ya mundu ni ahonokete athire ku tondu ndwahonokire mandiko maroiga ati aria matwitwo araika no ngenge ciana citu no cio ngenge no mundu mugima wahonokire ni Ngai no Jesu no roho no woka kanitha thiko igiri no waga guka kanitha mundu agakuria wiku ti ati tutiuragia ati wiku kairi uku wi sawa no urathi wega oguo koguo ri tondu ni uikirie wokire wagirire kanitha no niki wokire gwetha guku ri gutiri horo wa campaign ti guthurana ti irio tuheanaga tondu kwi makanitha maheanaga irio nigetha shirika meke atia moge kanitha ithu tutire bathi ya kugira andu kanitha ati no ni ya mlolongo ino ni ya githogoro ati andu makareho haha niwe mwenyewe tondu kiugo kiroiga makinya kilomita ni igatarwo iria wanathi gwetha Ngai koguo nikio Theophilus tutari advertisement imwe cia kugira andu makanitha moke ati nigetha mishikwa nigetha moke kanitha niki tondu kilomita we mwenyewe ulikata kauli oge okite gwetha Ngai koguo ri riria tugukinyo honokini wa gwitigira Ngai kwagana tondu pastor witu daranyona ng'ania witu daranyona ohonoki uyu ri kana kiugo giki ri kana uhoro uyu ri uhoro uyu ti wakwa ti wa Archbishop witu ona ti wa Pastor Monica uhoro uyu ni wa Ngai ati kana Pastor Daniel yaria uhoro uyu ni wa Ngai koguo riria wahonokire ni itwa watuire nawe mundu uyu mwitigiri nikionaga akristiano ingi ni ahonoku no matire gikeno tondu gikeno gikoragwo gikihithe Daudi riria aikarire ona moe Ngai augite ni nyonete mundu ndi ngoro-ini yake Daudi riria kuraniria gimenya ndari na gikeno kiohonokio erire Ngai hundurira gikeno kiohonokio koguo riria uri no kiruta wira na nduia handu ukamenya haya ndimukure na ndina witigiri wa Ngai tondu kiria gitumaga twike maundu maria mangi mothe ni gwitigira Ngai mwathani arogocwo ndambiriria wira wa media ndari kamundu gaceke muno riu ni nderago ni andu aingi ndingitobora media-ini media ye waganu muingi muno especially uhoro-ini wa umaraya na njohi oguo niguo ni koragwo ikuitwo ni kigongona kiu muno na metikitie ndungithi kuu wi mutumia wa mundu ikare wi mutumia wa mundu ndungithi kuu wi muthuri wa mundu ikare wi muthuri wa mundu no nginya kugie na waganu koguo ri ni nderagwo maundu maingi muno ni ndaheagwo thiku ndaheagwo mithenya ndaheagwo ki no ni ndehingo ciothe ni nderaga bishop ti ati ndingiagana ti ati ndira interact na andu anene ti ati ndio ni kuri thuri nene cina nda cina mbia cina ki lakini nilikata hingo ciothe na murutagiro ira na ni ngwiragwo guo kaingi my sister ngakwirwo na ngiumagoro oguo ona umuthi undiretwo cucu no kaguthikagiria maundu mamwe makwa no igwa we ni thia nginya ngerwo ngahingirwo ritho no ni tu adatwi ndikaugo ti tondu ndirekaga ati kana ngaigua uru tondu ati ndi muhiku kana tondu ndi muhunjia ni ndi musharia wa muoyo ni wetu ndatwiriria gwitigira Jehova Ngai kugurire tugukinya ihoya riakwa ni riu
Uhonokio tetigirie kwa sababu hujui siku wala saa wala dakika. Muda kila wakati unaendelea kufanya nini? Kuyoyoma. Nwitenda uganyonyoma. Riu nwajerie ni yoyoma. Ni wega muno ni kundaraga. So Ngai ni atuikite wega. Reke tugina gwitigira Ngai. Muitigiri Ngai niwe wigiirwo gikeno. Ngai akukenie kihiko-ini, koguo ndomo no meguthi na mbere gucaya ihiko-ini. Niki? Tondu maciaro maku ma kihiko giukaga maciaro-ini mari urahe Ngai kihiko-ini giaku na Jesu Kristo. We single mother, tondu hana wa Panueli gutire higwa shaire. Tondu atuire matua kiondo giakwa githire ku. Akwirwo ni muthuri na kiondo giki ni wikire wega ni guka na kio muthi. Akwirwo ni muthuri, akuire kiondo indo ciake. Athirio ku nyumba-ini ya Ngai. Na riu nyumba-ini ya Ngai ni ndigagwo kana ni kwari bafu ethambagira ku. Aci tondu athiria giikara ku maikaria muthuri wake 7 years. Koguo mutumia ucio atigirwo tari na nda. To gutigi gutituthomaga andu tukaigua akigia kihi. Akuire indo ciake atonyire nyumba-ini ya Ngai niki? Ni amenyire kwina arume, kwina atumia, kwina maundu mathi. Agithura tondu ari na gwitigira Jehova akiingira nyumba-ini ya Ngai. Naingira ni ataragwo kirathi-ini kia riri to ni arikirie mutumia wa ndigwa na single mother still. No mutumia ucio ni muigi wa gucaya gwake. Ataikarire kuwe prophetess arathaga uhoro wa guka kwa Jesu Kristo. Koguo akiingira nyumba-ini ya Ngai ona Jesu ndari muciare. Tondu ni rigetha Jesu Kristo areho ni Mariamu na Yusufu. Nigetha Jesu Kristo athi aiyukio ni Simeon. Mundu andiko moigaga atia ati hana wa Panueli ni ekirire koguo ni ikarire hau ndangieoneire Jesu kwari ori mutumia mwaganu. Korwo wira wake wari gucuthagiriria arume aria maroka kanitha agathi na ucio. Na nikio atashaire. Na nikio raigwa aikarire miaka iyo Ngai akimuongerera miaka 89 akiwa mle kigongona-ini kia Ngai mutumia mwihokeku. So wihokeke. Mushayo kiriro maithori makweherere. Ni uri menyaga atiriri ati ona ndarwara ona ndakua ni njui ni angika atia. Ithitigo twina ona ingigakua ni ngathamaka ringi. Hallelujah. Hallelujah, Jesu hallelujah. Ona ingigakua no ngathamaka. Githitigo koguo Ngai ni atuteithie. Korwo na witigiri muthuri wi guku. Tiga kumbanaga na thiri. Kuna yule aonaye sirini. Kuna wakati mke wako hataweza kuongea kwa etagwatia kwa niaba yako. Uirago kadirikania Githwairi. Kwa niaba yako. Lakini utasimama ukarogama hari Ngai ithe Ngai murio. Jesu ni tuyu uri hana. Ngai tutimwe twiragwo ni Revelation na Johana ndarikirie gutariria. Oigirio kanua gake kahana ni rimbe cia mwaki atumuka na mathagu make mahana ni nimbe cia mwaki. Na gicoka kiuga atiriri uria waumaga thiini wake ndataririe. Koguo Jesu ni tuyu uri hana. Roho Mutheru tutiyu uri hana na Ngai tutiyu. Kuna wakati utasimama mbele ya Utatu Mutheru. Kila mtu akiubeba mzigo wake. So gwitigira Ngai ni gukorwo thiini waku ndukahonoke toro ni kwahonokirwo. Atumia aria mathiaga orogi-ini, uraguri-ini na nakukuria kungi, waganu-ini, udharia-ini, umaraya-ini, fanya ufanyalo bila kuogopa. Kuna jicho ambalo Biblia inasema kwamba hilo jicho linatizama usiku na mchana. Wakati tunatenda mema lile jicho linatutizama. Wakati tunatenda mabaya vile vile lile jicho linatutizama. Ni tuari yako tuithinie wathi. Gutire mundu Jesu Ngai akuigira giboko athi ati ukireithagio ati we fanya ufa. Lakini mundu kiria kagatana imathi
onaga maciaro ma mitugo yake. Na nikiaro igate ati ni guthuthuria arathuthuria nigetha arathimirio mundu kuringana na mithiire yake uri hana. Na ni Ngai mwihokeku aroiga ati ndari hingo ngituo mundu muthingu mundu mwega kana atue mundu mwega mundu moru mundu muthingu. So witigiri wa Ngai wakorwo thiini witu mandi wugie na gwitigira ati tiga ni Ngai ndingika uyu. Kaida mundu gwitu Joseph ndari na nyina ikuhi, ndari na ithe hakuhi, ndari na muru wa nyina hakuhi, ndari na mwari wa nyina hakuhi, tono na ndakiri na mwari wa nyina no brother yake Benjamin. Lakini wakati yule mke wa Potifaru alipomtizama kwa lile jicho liama waganu akapendezwa na Yusufu, Biblia inasema kwamba alitaka kutenda dhambi na yeye, lakini Yusufu akamwambiaje? Igikatia lihia tariri jeherie Ngai wako. Koguo ni haku otwitua riri ukuhonoka uhonoki wa riri ati wa gwitigira Ngai we wiki uricemanagia na gikeno we wera-ini waku ukiendio curu ukamenya ndingiruga na mai moru toni nditigirite Ngai. Ruth Kimani riraka ng'ombe ciaku na ngacitha thakame-ini ya Jesu Kristo ati unogikama ndingiciongerera mai tondu wa gwitigira Ngai. Riria riothe tunua twitu tukuihurwo 99% ihurwo ni ndingikoguo ni tondu wa gwitigira Ngai. Tuharurukirio gikeno na kio gikeno giki witigiri wa Ngai ni uri benefits urehaga thiini wa family kuri ithui kuri njiarwa citu generation to generation. Mwathani arogocwo ngeithirio cio ngimwira ni wanoga na ihenya ona tutithiete turima uku thaa 10 geithio cio wi thutha waku mwire atige kunoga. Koguo tareke turore benefits cia witigiri wa Ngai niki cirehaga. Mundu wa Ngai Mwathani agocwo kora akarire uria wikenagira o muno ni undu wa maathani make. Ni kuri andu maikaraga honoki-ini wa kurakara ati Ngai kwa Ngai kwi mawatho makari muno. Tuinaga wega tukauga ndokire gwaku kinyonia mwaka uri origiceirie gwaku mucii niguo ndikae kunyita tondu ire wauri. Amen. Na thuri mutikaume kanitha umuthe mutanjokeirie fani ciakwa ni ndirathina muno ni urugari. Mwathani arogocwo mutige mwabanga uhoro ucio wega kana tigo ithe wa Kalesi. Haya koguo tukona atia kuri andu maturaga na marakara ati wikenagirio maathani make. Maathani makoragwo mari 10. Maathani makoragwo mari 10. Uka murata wa Ngai no gatenyera ihenya ndagwita nguona Pastor Monica akiina handauga gaka kana ka Pastor Monica kari ngiaga kanitha tondu ararugaruga kana gakari tiraga kihiu koguo gagoka koguo oguo rona kirugaruga noguo kana gakari kagatia. Koguo twina wira wa kuruta nitukuriira gabasa mundu gwitwo ithe wa Karecho. Maathani ma Ngai makoragwo mari 10. 5 makoragwo ma Ngai, 5 makoragwo ma mundu. Ni mwanyita nikio giatumire makorwo 10. 10 ni ma Ngai. 5 ni ma Ngai, 5 ni ma mundu. Na nikio wiguaga akuheire 5 agikwira atia usiibe, usifanye nini, usiue, usifanye nini, sitamani mke wa mwenzio, na usifanye nini tena Waswahili wa Central usisisi ni viadha ni kuriu. La kwanza ni usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mke, na usifanye nini, usiabudu miungu. Magai 5 ni mariko
Ndukanage. Ya gatano. Agimararo ogwo iguru acio ni aria maiyagira. Ni team kuyira. Othi uthome wigue uhingie matano maku. Uhingie matano makai. Gutiri undu ungi. Na nduri hingo ngiuga nguhingia makwa na ngakena ni kumenya tondu ringi ni mananakararaga makarakara muno ni Old Testament. Because Old Testament ni uhoro wigie watho. Tondu uhoro uyu utangi wathikira gutiri ukona Ngai. Na nyumba yothe itari watho, kihiko gitari watho, kanitho taru kanitho tutangiaga watho. Ici ciothe taru tondu wa kwaga watho wa keyboard. Keyboard ya girigana rimwe haku ngiri 200 irathuka oro ugu. Niki twana tugoka turenda kuhihinya. Turenda kuhihinya. Ino ni ria rori. Riu turahuthira ya moving altar. Tondu ya nyuredi ni muthukitie. Murete tunyamu turia tuothe twa iguru twa black na white mundu akainuka na gake. Na ni inyu mukugura. Mwithe ngiri 200. Nigetha wakora kana gaku itho wakaretwo akoraretwo akutonu otongoragia kumihihinya. Ukamura no mie turagurire no mbeca cigana. Tondu iria ndithiaga nayo. Riu Sunday mutigakorwo nayo. Tondu aya magathoma tugathoma food jethaini. Inyu guku mukoka na ndara macithufuria cianyu makasuku na kekege. Kana muhore iria cianyu mwatarurire. Tondu tugakua nginya eriku. Riu watho utangikorwo kuo. Handu hothe hatari watho ni ha shaitani. Kundu guothe guta ono thamaki utari watho. Uthamaki ucio bururi umari kumoigaga bururi ni guthuka uthukaga. So gatagataini ka mathani macio 10 mandikirwo in Old Testament. And in the New Testament Jesus Christ ni kumekira hinya. Aramekira hinya. Koguo gutiri hingo ngiuga ati nguhingie ma Ngai makwa ndikuhingia. Kana hingie ma mundu tondu Ngai endekire ma mundu matano make matano. Hingie ma mundu matano njage kuhingia ma Ngai. Mothe no nginya mahingie. Na no nginya matwarane ndungi magayana. No nginya wikiete kana wikiete no nginya matwarane. Ngai akurathime giikare thi na Ngai akigitire kana kau. Mwathani arogocwo. Koguo tukiruta atia ati wikenagire muno ni mathani ma Ngai. Riri urathomoka igwa tiriri nie ni ngenaga hakwa riria Ngai aranjariria riria Ngai aranunga ona ritirite rimwe ndugamaga haha kana thimu-ini ngatumiro iroto cia kwirwo nyonire Ngai anjira ngwire na nimo mundu cio ndakira ngauga haya na niguo oguo nganirio mundu cio tumwo anganie niguo ndireka thiku ici. Koguo ri ningenaga riria Ngai arandumanira arangania arandeithia tondu aranjira atiriri ahuraga mwana urikite atia endete. Koguo gwitigira kwa Ngai lisiwe ni force ni msukumo tunasukumwa kana gwathikira mathani 10 ma Ngai gutigakorwo ni riri ndirika tu for the sake of gwika Jerega kuria ndo last week ando already acemanagia nao ingi ndecemanagia na ndo supermarket na ingi kwi mutumia ukire gutura inake supermarket joera guoko iguru Joy roko makanitha wiki oguira aratuge neira turari nawe ikakanitha ogu turai nake haria Naivas Kamakis mere mwathani agocwo mutikumwira ameni mwira irathimwo ni Ngai Ngai akurathime ikiria nijo na kuria ongi mari oguku turacemanie nake na Bishop twi Naivas tugetha nyeni. Koguo ri ni turacemanagia na andu na ngoria mundu ni uthia kanitha mundu agora ni thiaga kanitha no ndu ingi reason na mathia kanitha ri ndakua ngathikwo ni kanitha na no akwirire Musa ni athikirwo ni kanitha ndathikirwo nginya ni muthinjiri Ngai tigo oguo nginya kipa giake nginya no mundu ni agibuthaga mahindi matifu he mahindi matafuthaga ni matigaraga thini wa mundu mationekire nginya umuthi uyu koguo tiga kurugama kanitha tene getha uthikwo wega uria maranagiria na Ngai aliyebeba zile amri 10 za Mwenyezi Mungu aishie milele hakuzikwa na yoyote
hakuombolezwa na yeyote. Tondu no korwo Israeli maikarie hinde makimuombolezaga, maandikite Musa kiiba giake giakoragwo hau magakiona hau. Koguo tiga kugaga ati thia kanitha, ngathikwo ni kanitha, ciana ciakwa igekirwo hiki kanitha, ati thiaga kanitha nigetha ndona thina kanitha goka kundora. Ni kwihenia wihenagia. Mwathani arotuteithia. Thi hari thina umwe Ngai arekagia na agacoka komia andu a kanitha ngoro matigathi gukuona. So ukaga nyumba ya Ngai ukimenyaga ni muoyo ndirathi gucaria na ni thumbi yakwa. Ni njukaga ni maundu meri, ndoka gwetha muoyo na kugemia thumbi yakwa, tondu thumbi ndiramigemia na mahoya, ni kuruta wira na thuru macio nimo magatuma tuheo muoyo. Koguo usije sababu ya kuja kanisani isiwe ni kwa sababu nataka mwanangu afanyie harusi hapa, ama nizikwe vizuri, siku yenye nitakuwa na shida nisaidiwe. Utasaidiwa na nani? Ngai ahota gwakinya ihinda riu omia andu ngoro. Mwathani arotuteithia. Koguo reke twikenagio ni watho uyu wa Ngai. Maandiko makoiga atiriri, benefit ya mbere ya wetigiri wa Ngai neno kana no andike advantages cia gwitigira Ngai niki? Mbeu yaku iritwikaga o ing'ara bũrũri-inĩ. Uzao wako utang'aa, utaishi kung'aa duniani, ruciaro rwaku. Koguo benefit ya wetigiri wa Ngai, wiyugiciria ati ni gukenie kanitha, mbeu yaku Jehova Ngai agatuma ikagwo atia na gikuyu kiega? Kung'aa, gucangarara. Igatuma mbeu yaku igatura icangararaga, ikwaga gwitigira Ngai. Torore disadvantages cia kwaga gwitigira Ngai. Mbeu yaku ati ni gutoma iritomaga, ati ririo gakinyiririe matuko ma kuhuruka, ati maandiko kwanza muga ririo utagaciara ringi. Koguo ni menopause. Hindi iyo ati Ngai niko nina kanina ati akombura mbeu yaku. Na mundu utari mwitigiri Ngai ndagutariria wega. Ndakwira mundu utari mwitigiri Ngai ndari undu atangika. Ahenanagia arugamite, ahenanagia arugamite, ahenanagia agigukuragira maitho tondu thinyi wake gutiri gwitigira Ngai. Koguo benefits cia wetigiri wa Ngai, Ngai akarora mbeu yaku. Na ndoigite ni first generation kana second, koguo ni generation to generation, uzao to uzao. Koguo ri hindi no wagie na gwitigira Ngai, Ngai ni arihaga mundu. Njiarwa ciaku iria cigithuragia 45 akona no ni gwitigira gwaku Ngai riria urarega gwika mehia, Ngai akarora uguo akona aca hena ruciaro rwake rwigithuragia 45, Ngai akaroririkana tondu wina gwitigira Ngai. Ngai akarora Saudia, ithe taru Saudia gutiri aria maherekagira Saudia, ithe gutiri aria moraguga ati thina ati kuragana. Ni ndio yo nani gucoka ndiracoka kuo ringi na no gucoka kuo ringi na no gucoka. Ngai akarora ruciaro rwaku nginya rwi Saudia, akaririkana ndindi mutumia muthuri mwitigiri Ngai. Koguo ni tondu wa kunjitigira ni nguriira ruciaro rwake nginya rwi Qatar, rwi Dubai, rwi Kitale, rwi Mombasa. Ngai akariira ruciaro. Sababu gani? Ni gwitigira Ngai. Ati ndingiko ni gwitigira nditigirite Ngai. Ngoro yakwa ni kwenda yendire Ngai. No watuika mundu wa maheni, iroto cia maheni, cioneki cia maheni, we mwenyewe ni wihenagia, gutiri undu ungi. Ruciaro rwaku rugeka atia? Andu arunga rucangarare ni gutoma. Biblia kwanza yaritie kiugo kiu gutoma, ni gutoma rugatoma. Mwathani arotuteithia. Ero cio ngi no nathikiriria murie kana ni anogire mwire ndiake ono gikoma. Mwathani arotuteithia. Koguo mbeu yaku ni githeshangarare kana ni githethire, it's up to you. Ni utue itua riria ukwenda, itua riu ri guoko-ini gwaku. Ni wendete njiaro ciaku
gia gwitigira Ngai ndwendete njiaro ciaku ikara honokio-ini waku gandi muhonoku wakora kanini gakenyuo kanyua wakora kigi gikuo geka wakora rwimbo rwa nacio kauga itaiciru ndihote itingithirira ikoria wothe urenda gwika wakora kwanyu gukirutirwo magongona ma ugikuyu andu magithambio na tatha tondu nduri na gwitigira Ngai uge ni nditigirite Ngai ndingiko to ni njuyu ti wega no tondu ndwitigirite Ngai ukarutirwo magongona macio horerete ugoka kanitha-ini nago ruciaro rwaku rugatoma ruciaro ruria ciarite ruciaro rwa ciana cia ciana ciaku ciana cia ciana ciaku ciana cia ciana ciaku oguo no herithagio ni Ngai we muoyo uthikage njiaro ciaku na ihera koguo nitugutiga kugaga ni acue ni aguka wao ti mwana uyu nyunagi na maroho maguka wao macucu wao ageria mitugo ageria njira ciaku gia na gwitigira Ngai nake mwene hinya wothe ni tondu wa gwitigira Ngai akurihe irihire ringaine na mithiire yaku amen hallelujah undu wa keri ati andu aria rungiriru koguo no igwe mbeu yaku ikang'ara na ikang'ara nginya bururi-ini kung'ara nginya bururi-ini kuga atia me cukuru magacangarara me micii magacangarara me mawira-ini koguo ciana ciaku kwaga kuona mawira ti utindo kiuga ni kana ni njui ndingi kugacira gwakwa gutiri bururi-ini wa Kenya ti kuhithitwo leaders-ini cia bururi wa Kenya no ni gatagata-ini ka ngwataniro yakwa na Ngai koguo ni ona mangiria maria bururi atia ni ndigacaya magicaya to kirathimo giakwa aranjira kumba turagia guoko gwake indo ciothe igacanjama Ngai ikore wa magegania Ngai ikore wa koguo ri ti uchumi ona iguru ringiaga kura ndiambararie moko ndiamuro na iguru ringiaga kura ni njui irio ciakwa itiukaga na mbura no akiri Ngai mwene riua mwene mbura angĩenda riua rĩarĩ piũ egũgĩtũhũnia mũtumia ũrĩa wa ringĩirwo kĩama kĩa maguta-rĩ nĩ mbura yaurire nĩ kũruta arutaga wĩra nĩ inheritance yes nĩ wĩtigĩri wa Ngai na nĩkĩo thire na confidence kuri nabii Elisha na akamwambia muthuri wakwa ararutaga wĩra gũkũ uria watona twiri twokite gutahwo ararutaga wĩra gũkũ Ngai akimũringira kĩama koguo Ngai atuteithie undu wake ni mandiko makaiya andu aria rungiriru ruciaro rwao ni kurathimwo rurirathimagwo na nokio proverb iroiga ati eciragia uhoro wa mundu uria muthingu akamurathima thiri haha ndikoragwo ya mundu muhoi Ngai mundu muthii wa kanitha thiri ikoragwo hari mundu mwitigiri Ngai uyu twite matua kurongoria Ngai no thingu no theru na nikiarirwo ruciaro rwake ati andu acio rungiriru ruciaro rwao ni kurathimwo marirathimagwo wewe utathiaga na njia ambazo hazimfarishi Mwenyezi Mungu uthia na njira no kuri mundu uthuraga njira cia wagano akona haha kehuthire frashia nijo igite wholesale hari na Ngai amurathime ni kuri indo cirehagwo ni kuri maguta mageragira thutha wa kiganda kana tiguo frashia ni kuri mathabuni mageraga thutha wa kiganda ino ucio ni mundu ungi wiriga kuhe advice andu ni mokana mataro ndenda gutare kuri na haria kwendagio he handu hendagio irio na cigiragwo hwaini kuma mathaa mathina nĩ andu aria akora mathia magikuraga maitho kuma thinacara cia hwaini ukio na gikari ucoketie thutha ndukende kumenya nũ ũragwĩkĩrĩra indo kana nĩkĩ ciĩkĩrwo we ukuona guoko ngari nĩ gũkũigĩrio guo wĩkĩre mbeca ururumie thie kindu kĩa Ngai nĩ kĩgĩragwo ũguo supermarket ndonyaga kana rĩrĩa ndĩratũmana haha frashia magapita wega kana Pastor Monica thiũ tũnengera mũtu akaneana mutu akaneana maguta kwanza indo icio ciukaga cikuĩtwo ũguo cikarehwo tondu ni kindu githurimitwo ni kindu kirihiirwo igoti ni kindu githeru
na nikio rona tukirwara mirimu imwe koguo mundu twite matua ma guthii na njira nungiriru niki ti kuiga go salon Mary ucoke ndukari hapisi wira waku ni kuiyaga ugeragirio murango wa thutha kwiri ndimwe ndacemanie na mundu nogete muno ndarutaga wira murimo uri ungi ndambataga haria fig tree nogete na ndari na ciringi 3,200 uguo ndiri ndariganwo ni muthenya ucio na ngicemania na mutumia na muthuri mutumia wathia kugia mwana ngeiguithika thiini wakwa ndirwo atiriri mbica icio cigibetire nengere muthuri uyu na twacemania nao tutiri tuona na tutiri twaraniria twacemania nao tugithi kuhetukana ngirugama makirugama tukirorana mutumia nake akinyita gwa kindora ngimageithia muriega turiega ngithie ndiamaneire ngiimagine 3,000 na ndire na mbeca ingi na gwakwa gutire irio ngiugisha ni migambo ya shaitani ngiambia kumitumithia ngiambata ngirwo atiriri ingianengera mutumia ucio na mathiaga kahora amutoni tamugirite wira-ini gucio ndinyona mutumia ucio tarutaga wira hau ngara-ini hau riu koguo muthuri ukite gutwara mutumia wake thibitari mathia nyingi maikuruka ngigwa nguru yakwa mugambo uria ugicokera thabari 3 ngiriga biu ngikura maitho ma Gikuyu riria maratara mbeca cia 3,000 ndimunengere 200 ndihe haha matatu nguriha thioguo nguigwo githuragia 45 connect igi thie nginya asha ndikuriha ugu ngirega kuneana ndi haha stage ni haha giginya stage ni ya gutonya ngari cia guthie cia guka na githuragia 45 to ndathiaga Membli imundu igiuka igiri cikuite kibagio no makuaga uguo macoka magoka makarekia kindu kimwe haha uguo no amenye twina indo turendia we na tarora ukarora ndarora ngiona blow dry giririkana ni dina makio blow dry no endagio 7,000 ndio manyitite yo none blow dry ni endadio 7,000 no we tugukwenderia 2,500 ngiuga ndire ngirurehe 1,500 nginengerwo ngithie ngikena muno wona ndainuka muci ndathire ngikora he gibuyu kiho kia black giathondeketwo na sellotape tondu ngimirora uguo ni ndirikana ndonire ni blow dry no ngikinya mucikia ri kithuritwo wega uguo no ne blow dry koragwo i black icoretwo uguo wega na kiria mandutire makinjira mandutire tucanuri makinja tahutia tucanuri tutu akiri mwaki ngihutia ngigwa tucanuri twega no mbeca ndamaneire koguo niguo ngwenda kwaria uhoro wa riri ni kugirira njira ya mkato ndakinyire mona ndire mucii kumenyekane tondu bishop ni okorwo he kindu athuire ni indo cia mkato taru he guriga guka mutumia guku gicoka kuigwa athire kuiya agiuka gituria atiriri ndacokire kuona barothi wa thayo postete mutumia uraire athire kiya kamera ya uria woyaga kamera etagwo Jamu mutumia ukire guku atumia ega muno atungu moragia atiriri ati ni twendagia kamera second hand no mwende kugura tondu aya jimini moithu tutingigura kindu gia second hand tigo guo kana irato na rimwe ni tuguraga ona irato icio andu aya uria korogo ciethe ugagura kirato kiaiyitwo barabara wathi wakinya ugakora kirato niki kinyitithitio na ngamu ekira gikaumana magiturika ntukugura kamera hena kamera ciho kidil kiho gia kamera cia second hand okoro ni mukwenda na kindu ta kamera eno ni kindu kiuru muno no gikuohe milele na milele ni kindu kiuru na ni gwirago na thimu
tiganaga na thimũ ya second hand. Ndũĩ nũ ũrarĩ nayo. Yahota gũkorwo mũndũ ũcio ũrũirwo oragirwo tene. Ũke ũkue mũgogo. Nĩ kaba ũngĩgũra ũnjĩra getagwo gatururu. Ũgũre gatururu ka ngiri gũkĩra ũgũre thimũ ya second hand. Ona kĩ kana gĩta rĩu ngari no tũgũraga ũguo. No nayo nĩ ũgũre kũrĩa gũbatiĩ. Ti ũgũrĩra kĩ? Angĩkorwo thikũ ici nginya spinach nginya makara nĩ marĩ na rĩthiti. Kila kĩndũ nĩ kĩrĩ kĩ? Njĩra ici itarĩ nũngarũ nĩ irĩ mathĩna macio. Rĩrĩa watua matua ma kũmĩgerera rũciaro rwaku ithenya-inĩ rĩa kũrumwo opposite ya kũrathimwo nĩ kĩ? Nĩ kũrumwo. Nĩ maraninithia njiarwa. Nĩ ũraninithia njiarwa. Hatirĩ handũ ateti marokĩra. Hatirĩ handũ leaders a bũrũri wa Kenya marokĩra. Ngai aroiga ndirĩrĩhaga mũndũ kũringana na mĩtugo yake ũrĩa ĩtariĩ. Tua matua. Nĩ wendete njiarwa ciaku. Thiĩ na njĩra cia gũkenia Ngai. Ndwendete njiarwa ciaku ciethere ithuri cia gũthomithia ciana. Ciana nĩ igathoma na ihĩtũke. Coke ũkaigĩrwo njiarwa hau. O ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũndũ wothe wĩkĩkaga nĩ ũrĩ gĩtũmi. Koguo Ngai nĩ atũteithie na atũririkane na atwĩke wega. Koguo gũthura kũgerera njĩra nũngarũ. Maciaro ma kũgerera kana benefits cia kũgerera njĩra nũngarũ nĩ njiarwa ciaku. Ngai agacirathima milele na milele. Andũ monanagia ciana cirathimagwo atĩa? Koguo mwana kũrathimwo gwake si kwa sababu amesoma. Kuna wengi ambao wamesoma mema thĩna-inĩ. Kuna wengi ambao hawajasoma mema thĩna-inĩ. Nĩ Ngai. Kũgacĩrithio kwa njiarwa nĩ Ngai. Kũririkanwo kwa njiarwa ciaku nĩ Ngai. Nawe ũtue matua ma gũikara njĩra nũngarũ. Ũtegũthiĩ na waganu. Ũtegũthiĩ na njĩra itarakenia Ngai. Ũtegũthiĩ na njĩra itaragocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Njoerai moko na igũrũ. Kaĩ mũrakarire? Kaĩ mũthia na njĩra icio? Kuma ũmũthĩ garũrĩra. Tũina rwĩmbo tũkauga atĩa? Garũrĩra tondũ ndwĩthiĩra haraya wakinyĩra. Menya kwaramia makũmbĩ Ngai ndakone. Aha. Haya. Koguo rũngaria njĩra ciaku njiarwa ciĩrathimirwo. Kania ciana ciaku waganu. Kania ciĩga ciaku waganu. Moko maku, meciria maku, mwĩrĩ waku ũkanie. Nawe kwĩima gwaku kũgerera njĩra iria ciama Ngai agakũrĩha na njiarwa gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. Kana he handũ igua Musa akua njiarwa ciake ciathĩnĩkire. Ndũthome ũhoro wa Gerishon. Matiathĩnĩkire. Tondũ nĩ atuĩte matua mũthuri ũcio magũthiĩ na njĩra nũngarũ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ benefit ĩngĩ atĩ gwake gũikaraga na ũrugarĩ na ũtonga. Nĩ tondũ wa kĩ? Gwĩtigĩra Ngai na gũthiĩ na njĩra ĩna kĩ? Njĩra nũngarũ. Atĩ mũndũ ũcio akĩrwo gwake gũikaraga kĩ? Ũrugarĩ na ũtonga. Koguo ũrugarĩ mũndũ nĩ mũkũmĩra mĩrimũ ya heho. Nĩguo mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na heho nĩ ĩrĩkũ? Pneumonia, arthritis. Thaka na Ngai tu. He handũ wambia gũkorora kuru ũkamwĩta ndagetĩka. Rĩu wĩna hinya wa gũikara kĩrabu wamũkagĩre njohi ĩrĩa hehu mũno ũkĩrehagĩrwo ongeza ice cube ũkongererwo kũrĩ hingo ũgaikara uge Ngai njiguĩra tha ũkamwĩta ndagwĩtĩke. Pastor Monica njũria hu ice cube kaĩ ndona ndaikagia ritho ngwĩra nĩkuo ndarutaga wĩra. Koguo ndaikagia ritho ngona ũrĩa andũ mareka. Ngira ngoro yakwa tua matua ma kũgerera njĩra ya ma. Koguo atĩ gwake kũrikaraga na ũrugarĩ na ũtonga. Ũrugarĩ wa ũtonga, ũrugarĩ wa thayũ, ũrugarĩ wa gĩkeno, ũrugarĩ wa ũtugi,
mushicio wa mundu ucio mundu mwitigiri Ngai mundu thiana mithire mirungaro maitho-ini ma Ngai mucie wake njiarwa ciake marikaraga no rugari no tonga utonga umaga ku Abraham ni hari utonga watigirwo ni ithe erathimirwo ni Ngai Ngai agituma Ibrahim utonga ucio tondu autigeire Isaac Jacob akuire agikenagirwo tonga wa ithe mundu gwitwo Joseph akuire agikenagirwo tonga wa gukawe Isaac koguo utonga nduhithitwo go save dioru go save no kaiga kindu kinini kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini make kinira jasho yaku kinira kamushara kau urarehwo kinira gwikara maisha maku utarenderia andu guoya tondu kwendia guoya nikuo kuratuma andu magane tondu nirenda kuonia andu gikari kirio twarithagia nienda kuonia maisha matari maku ukeheria Ngai pole pole Mswahili alisema ndio nini koguo utongo hithitwo ku hari he witigiri wa Ngai ero cio ngiuguo tongo hithitwo witigiri ni wa Ngai iyo rugari naguo ejiero nacio kurathimu nigetha tutigi uhoro wa blame game ati shosho ni aritie guka ni aritie Jehova Ngai ena hinya wa gutuaga minyororo iyo yothe koguo andu maragana we ni wahikire ukamenya ndaciarire mwana uyu nja wa kihiko no tondu ndirenda kuithia family ya muthuri mawaganu ukaiganira kana mwarigu akagiaga ihu ukaga flash ukauga ati no amenya showe ni aretio no potelea mbali Biblia imesema ya kwamba kiwazi bila kuficha ati nacio mundu cio mwitigiri Ngai njiarwa ciake mbeu yake ritwikaga ya kurathimo ni itua riaku wina njiarwa cia twana twatwiretu tiga kureka marie mitwe ya rume tiga kureka marie matuma tumia asha tarugenirio ni message imwe rucini ndera Ngai ona ingiaga guthie kanitha ndakenio ni me mwana ke undumeire wa 20 years na 20 years ni kuga maiganini na cafes marekire last year ajira nigeneta ni Ngai tondu akonjera gohoro wa ihoya ria this week thiini wa kigongona gio thiku no theru na njira no watumire nyume moko-ini kwetukira kiugo tinie kiugo kia Ngai kire githini waku giatumire nyume moko-ini ma shosho uratuire unjigite mwana wa 20 years warora message yake ukaimagine mwana ciambiirie kuigwo ri koguo akiigwo ni shosho ndakinyite ndaingirite secondary mamu acio kierugame mwana ni arikie cukuru ni oka hau ni aga wira mamu acio ke kwambikwo ni atata wao maugire matigateithika ndukaheneke ngoro Ngai agiuka kuguririe yeni anafunulia mtu kiwazi akaiga the mundu thi ni gukira andu mangikira koguo wewe hau urauga gaka ni kamwana gakwa kararikirie cukuru last year no ndui undu wothe no igo mwana ucio ni eri na njira ni ndirio irie Ngai na njira ndiguka 44 muthi no ni nguka kwineana ntondenda guthoma kigongona-ini giaku koguo ri twitua maundu-ini macio mothe Ngai ekuo na wende njiarwa ciaku utigane na waganu ukarora tu mundu giku riria mundu araguthekie gutware waganu ni ukamenyaga ori oragana no njiarwa ciaku muthenya uracimba gicimba gitagwo atia gicembe kimwe gitira uracimba irima ria muruguo kana mwarigu umuthe wina mundurume uyu mugathi nake ni wacimba makiria maigana rucio koyana na muthuri ungi ucio koyana na mutumia ungi rucio kaiya no gucimba uracimbira njiarwa ciaku irima ririku na nikio raigua kiugo gikuiga ati moko ma aka aria maritha nio mararia ciana ciao ni waganu na andu magatura maugaga na nikio rona andu magana especially rurire rwa Gikuyu Murang'a Nyeri Kiambu Meru na Nakuru magana maracokirie
tondu matiendaga gukua mehia maratwarire mawaganu kuri ngomi ati ngomi iria citu ciambĩrĩirie bũrũri ici cia komire ri ni ciĩkĩte mawaganu koguo nicio ciratũma tũgerere. Ngomi icio cithi itiarĩ hiko-inĩ cia rume kwa rume. Ngomi icio cithi itiĩkaga maũndũ marĩa koguo ni kupitia ni mawaganu makwa na maku. Na wakati tutabeba mizigo yetu, muini umwe araugire ainire arauga atia, haleluya tukue tukue ki ni muri verses kiria ndikae guikara muno ndikanage kuheo Sunday ndiria ngacera ni Pastor Murata Mwende. Haya ndiguikara muno ratigia mathaa matatu Pastor Monica naguo na gwake guikarage kwina urugari na kekingi no tonga naguo thingu wake turage wi murumu nginya tene na tene. Uthingu waku ukaruma kuri we kuri njiarwa kuri njiara nikio rigo Ibrahimu arorwo ni Ngai etirwo ithe wa uthingu. To muinagira tukauga atia Ngai wa uthingu wa Ibrahimu ithe witu. Koguo Ngai ni atuteithie. Verses 4 ndirathi henya ni mathaa makwa. Acio arũngĩrĩru ri ni muimaga nimo moimagĩrĩrwo ni utheri meduma-inĩ. Ni mũrathikĩrĩria ni ndikani mũranyita nigetha mũrũro wa kanitha ũtige ati ciumia igĩrĩ ndathoma kwa Recho kana gwa Gĩthiri, ciumia igĩrĩ ndathi kũrĩa kũngĩ, ciumia ithatũ ati ũrethana na maguta gũtirĩ ũtarĩ maguta make. Mwathani arotũteithia ati gwake kũrĩikaraga kĩ naguo thingu wake ũrĩtũraga ũrũmĩte nginya tene. Acio arũngĩrĩru nĩ moimagĩrĩrwo nĩ ũtheri meduma-inĩ. Koguo rĩ wonaga andũ amwe matenyera haha hĩndĩ ya mathĩna na makĩinaga hĩndĩ ya mathĩna tiga ababa kũrorana kũngĩ mokaga kunyitirira hia cia kigongona hindi ya ruo na mathina. No mundu ucio urungiriru nduri thiini wake. Koguo riria nduma-ini ageta Ngai atuike utheri, Ngai ndagatuika utheri wake. Ageta Jesu atuike utheri, Jesu ndagatuika utheri wake. Niki akiregire Ngai hindi ya hinya wake. Koguo niki uraigua andu aria arũngĩrĩru na ngораigua tari andu ahunjia wahunjia we mutumia mwaganu ni thina wako. Ithe tutiainire muinaire rwimbo twamwiririe atia ni twekera wĩira gĩitĩrĩrio maguta ni twekera wĩira atĩ nĩ wa mũrũ ni twekera wĩira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru. Amen. Koguo nawe umenye twekirire wĩira nwaitĩrĩrio maguta rĩrĩa wahonokire. Koguo ciarũngĩrĩru nĩo Ngai akinyagĩrĩria ũtheri kuri andu makorogome macingimanĩirwo nĩ nduma ya mwĩtũrĩre tondu matirĩ wĩtigĩri wa Ngai. Njĩra ciao ti nũngĩrĩru, Ngai acirora nĩ njĩra cia kũmũiria ngoro, matikorwo na ũngĩrĩru thĩinĩ wao. Koguo rĩ andu aya me nduma-inĩ me marũni-inĩ me mathirĩ-inĩ me thĩna-inĩ wa kũrarĩra, ĩyo nĩyo nduma, magĩtwo ũtheri arĩguo Kristo na ndagetĩka tondu njĩra ciaku ũrathiaga nacio zile njia. Jeremia araria ũhoro wacio thĩinĩ wa Jeremiah 18, njĩra cia mĩkĩra itarĩ ndũgũte.
koguo aciarũngĩrĩru nĩo marĩtanaga metana kũu igũrũ Ngai akaigua. Nĩrathikiria Pastor Daniel na ageka maũndũ mega. Koguo ti kũhunjia Pastor Daniel kũngĩtũma, no kũrahunjio nginya kũrĩ andũ arĩa aganu, kũrahunjio nĩ ma-gay, kũrahunjio nĩ ma-lesbian, kũrahunjio nĩ andũ immoral mũno, mena immorality ya gĩthemba, lakini Ngai ararora mũndũ mwĩtigĩri na mũndũ mũrũngĩrĩru maitho-inĩ make. Mwathani arotũteithia, akĩrũrĩrie nduma-inĩ nĩ ngamũteithia. Na agacoka akĩrwo atĩa, o mũndũ mumandũ na wĩna matha maingĩ na nĩ mũthingu. Ũcio nĩguo mũndũ gĩthemba kĩa mũndũ ũrĩa Ngai aretha, atĩ mũndũ mumandũ nĩ mũtugi, mũndũ wa matha maingĩ, no ngari nĩ nyandĩkĩte ũguo, na mũndũ mũthingu. Nĩ hawaigua mũndũ mũbatithie, tondũ andũ aingĩ magũthaga gĩthũri makaiga a tither, ma big tither in our church. It's not about your giving, because ona andũ arĩa maraheana amwe ao no aganu. Koguo mũndũ ũcio akerwo mũndũ mumandũ, koguo ona wĩ mũndũ ũheanaga wĩna wĩtigĩri wa Ngai, ũkĩgeragĩra njĩra nũngĩrĩru. Mũndũ wĩna matha maingĩ wĩiguagĩra andũ tha, no wĩigĩre andũ tha andũ aganu. No ũkorwo wĩ mwaganu no ũraiguĩra andũ tha, igongona rĩu rĩtingĩkinyanĩra. Ũkorwo ndũrĩ mũndũ mũthingu, mũndũ ũcio, koguo mũndũ mumandũ tugaga andũ nena athia na njĩra nũngĩrĩru, Ngai nĩakamũkinyĩria ũtheri. Mũndũ wĩ matha maingĩ athia na njĩra nũngĩrĩru, Ngai nĩakamũkinyĩria ũtheri. Mũndũ mũthingu ũthia na njĩra nũngĩrĩru, Ngai nĩakamũkinyĩria ũtheri. Rĩu we wĩ mũndũ wa gĩthemba kĩu, thĩinĩ waku nĩ kũrĩ gwĩtigĩra Ngai atĩ ngũthiaga kwaria ciene, we ndaririkana nĩ kũrĩ Ngai ndakira, ngũthiaga kũruma mũndũ. Nĩ igana mekanaga nginya maũndũ moru gũkũ kanitha, ũkerorera rĩngĩ nĩ kana goka gaita cai gĩtĩ-inĩ, mũkĩrora mũndũ tu agĩũka gũikarĩra, ũkambĩrĩria gũtheka. Nĩ igana meroragĩra andũ thikati nĩ hingũkire haha zip, no ũrakena tu akĩonwo nĩ andũ, no gakunya ũcio ũngĩ, ũcio nĩ mũndũ mumandũ, tondũ mũndũ mũtugi gacipu gaku nĩ karoneka. Mwathani arotũteithia, tondũ atumia mokaga ihenya njĩrĩga gũcemania na mũtumia ũngĩ mũrata wakwa ekĩrĩte tight na agekĩra ga t-shirt, agacoka agekĩra gĩkuo igũrũ. Twacemania nake harĩa TRM, gĩkuo igũrũ. Gĩkuo gĩkĩ nĩ kĩa zip kuma harĩa nĩ kĩraihu, tondũ tũmahatha twĩrĩrĩ, okĩraga thaa 10 arenda atigire nĩ arugĩra ciana ici. Koguo arĩkie kwĩharĩria rĩ, akiuma rĩ, nĩ anyitaga twana atigia tuongithia, kana agĩtotondwo twarwo nĩ mũthuri wake wĩra rĩ, agakua twana magathi na tuona ngari agathi akĩongithagia. Koguo ikiraga ehũthĩra gwĩkĩra gĩkuo kĩu. Rĩu ekĩrire gĩkuo kĩu ndaririkanire, agĩthiĩ na ni ndarĩkia kĩndũ thaa 4:30 rĩ, he ũndũ ndathiaga gwĩka TRM, tũgĩthi tũgĩcemania nake. Ngĩmũria ũmũthĩ ko wĩkĩrire atĩa, kawĩkĩrĩra nyendagĩria mathandũkũ. Ngĩmũria ko ũmũthĩ wĩkĩrire atĩa, akĩnjĩra Ngai rev gatarĩ kũgũrũka gĩkuo. No rĩu korwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ angĩakenie, nĩ gĩkuo gĩtirĩ na thĩna, nĩ gĩthaka mũno, no nĩ nguo we ũrona atĩrĩrĩ, zip ĩkinyĩte haha, no ĩno nĩ t-shirt, na nĩ ũrona to nĩ see through, nĩ ũrona ĩno nĩ tight ĩkĩrĩte thĩinĩ. Ngĩmũra ko mũthĩ wĩkĩrire atĩa, kwĩkĩrire tight thĩinĩ na wekĩra gĩkĩ. Ngĩmũcogotha ngĩmũra kana ũrera gũcithomaga gwa Ithĩramu ũguo. Akĩnjĩra nĩ ũrĩa rĩu akĩndarĩria, kũrĩ mũndũ wonaga mũndũ gũkũ ena thĩna, ndũngĩmũkozoa, ndũngĩmwĩra ũndũ. Koguo mũndũ ũcio ndarĩ tha, ti wa matha, tondũ thamaki wa Ngai nĩ wa matha maingĩ. Ũkona kana kene gakĩrĩa gĩko gahiwa gũkagiria, tondũ nĩ gũthamaki witũ na wewe mũndũ mumandũ. Koguo tũgarũrĩre. Verses 5 ikaiga mũndũ ũrĩa wĩkenaga umandũ na akohoranĩra
ucio no wegonaga oria utafaragira maundu make na kihoto. Mundu uria wikanaga umandu mutugi, mundu ucio tuganaga akohoranira ucio no wega onaga uria utafaragira maundu make na kihoto. Kuna wakristiano ambao ti atafairiri maundu mao na kihoto, ni don't cares, na gutiri kindu kiuru ungideal na don't cares. Matimakaga uria mekiritio na marari uria maroiga, matimakaga. No mundu areru ati ni mundu wikanaga maundu mau mandu, ni mundu ohoranagira na ngoro njega. Na nikio raigua njira nungiriru, nikio raigua marerwo inyui andu aya ki akaroru gaka kanini tondu ti aiki. Koguo mundu uyu ohoranagira ni mumandu na ni mundu ohoranagira, ti mundu utuganaga agacoka. Ruth Kimani ni atuga Mama Vanessa agacoka koima haha agakora Pitoria akamura ni gwire urona kitenge kire kina Mama Vanessa ni ndiramuheire ni muthaka muno. Agacoka koima hau agakora Mrs Matheri nuone kitenge kire kitu Mama Vanessa ni ndi. Mundu ohoranagira ejira-ini nungiriru, ohoranagira kuheana na ndacokeho ona ndamenya ni kiaheanire. No kuri andu mokaga na nikio ona nginya tungatiri makihoa gucenjia indo au kakauga he na gaka gakiria ka pulpit kau ni kagirira hau, na hindi akamenya kwaria kanitha ukiguaga na ka pulpit gaka ndirikanaga ngirehe ga pulpit gaka kanitha ndakarehire ona kuri andu ingi mendete wira ndare kumari ndare handire pulpit yo kanitha-ini nyonete Ngai nigetha kanitha mugima ukamenya pulpit yo imirehe ngania. Andu ri menjira-ini nungiriru undu uria mekana guoko kuorio kuo motho gutumenyaga magocithia haha na guoko kuorio matitina makigutha kuu ni nie ngocithagia kana George agakiragia andu kuria ni nie thathayagia. Ukishampa Mungu huendi kila mahali ukisema kusemezana na wengine ate kuria ni nie njugaga. Asha Mwathani atuteithie. Ngeithirio cio ngimwire garurira mwire nie ni ndatua matua magucenjia. Koguo tuigua andu arungiriru, andu itigiri Ngai ni oimandu, ni ani watu wa gutugana, ni andu mari matha maingi, ni andu mohoranagira na ni mandu matafaragirira maundu mao magika, matikaga maundu ro uguo deliberately nigetha mameke, mekaga kwa utaratibu. Mwathani arotuteithia. Koguo ona nginya na mehumbira-ini andu aria arungiriru tondu ti uhoro na nguo ya goro kana ki, ni kuri mundu utatafagire utari mitafarire miega ekirite nguo ndaramaka. No mundu muthingu ni arora nginya hari araikara kamba kungetie kana hena giko. Mundu uthia na njira nungiriru ndihi wa gwiko maundu uria wothe angienda gwika. Verse 6 ekaiga amugutire hingo angienyenyeka. Mundu muthingu ni wa gutura aririkainwo o nginya tene na tene. Araririkanwo no ni Ngai. Ngai agatuma ritwa riake guku thi riture riririkanagwo. Mwathani arotuteithia. Niki ni tondu maandiko noiga ati ndari hingo angienyenyeka, na mundu muthingu ni wa gutura aririkainwo nginya tene na tene, ndari hingo ariganagira. Mwathani arotuteithia. Koguo ri haha hothe haraturuta witigiri wa Ngai, guthie na njira nungaru, gwika maundu marakenia Ngai. Nikio raigua mundu ciarerwo egutura aririkanitwo. Tawicirio gituro ririkanitwo ni Ngai thi, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gite-ini gio thamaki. Mwathani arotuteithia na aturirikane. Koguo Ngai witu ni mutugi. Ngeithirio cio muriganitie nake ni ndi athikiirie tafarira iria Bishop mararehaga na ndagitari. Ndiraigua mundu mugima heaga mundu ndagika 15
koguo ndagika 15 cianyu nĩ ithirire. Thaa ici mũreciria ũrĩa mũgũthi kũrĩa ti ndagika 15 ciganĩte akũhe warie icio ndagika ingĩ 15 oime nja ya ũhoro agũcoka thutha wa ndagika 15. Ngai arotũteithia tũrĩkĩrĩrie na ndangĩtigĩra ũhoro ũrĩa angĩigua mũru. Ngoro yake nĩ kindĩire ĩkehoka Jehova atĩ ũhoro wake ũrĩigua na kũu mũru maandĩko makaiga ndangĩtigĩra ũhoro ũcio tondũ ndũĩ ta rĩu ingĩkora handũ atĩ Rachel tuirie arathi kanitha tũmuonire na harĩa kĩrabu-inĩ anga nĩ anyuaga ona ndingĩtindĩrĩra tondũ ndirĩ ndanyua kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Koguo nĩ ingĩigua marauga atĩ ararĩ na harĩa kũnyua rĩ ndingĩtigĩra. No ingĩigua atĩ nĩ ararĩ kanitha nĩ ngũbuatĩrĩra njũrie kanitha ũrĩkũ. Mwathani arotũteithia. Ta ndĩngĩ poster ciekĩrĩtwo Kitale crusade na ndioi hĩndĩ ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na crusade ĩgĩ magĩkĩra posters makiuga nĩ ndĩrathiĩ na crusade ĩgĩthio na ĩgĩkwo na akĩrũgama Rachel na akĩhunjia na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ gũkũ na Rachel kũrĩa akĩrĩkia kũhunjia nĩguo ndacokire ngĩrwo nĩ mũndũ guka warĩ ho no mũririkane Pastor Monica guka wathikagĩrĩria by then arutaga na Kumat yathira agĩcoka Kitale tondũ nĩ twĩine na guka thiĩ kũu nĩguo amerire nĩguo iguire makiuga wazee makiuga nĩ tũgwĩta Rachel rĩngĩ nĩgetha oke akĩmera ũcio ndĩrona poster-inĩ tiwe ũcio warĩ gũkũ tiwe no nĩkĩ ndiatindeire ngĩbuata maũndũ macio tondũ warĩ kanitha gũkĩhunjia gũkĩrĩ thĩna githĩ tingĩtongĩona kĩroho thiĩ kũu na hunjie na njokio kũ na gũkũ na ngiugo ũcio wahunjirie arũgamĩire Rachel. Koguo ngwaragia ũhoro no ũigue maũndũ mamwe wage gũtindĩrĩra namo maũndũ macio moru no mũndũ ũtarĩ mũrũngĩrĩru ũtarĩ wĩtigĩri wa Ngai oyaga banga kana thagia haranio wakamande ndĩamuonie na wa Cynthia mũraragia ciakwa mũroigire atĩa wa Cynthia ũrĩ wanyona gwaku tondũ ndũrĩ na ũrũngĩrĩru nĩwe ũthiaga haranio ndũrĩ na wĩtigĩri Ngai nĩwe ũthiaga haranio. Nona tofauti ya mũndũ nĩkĩo ũraigua percentage nene ya Christians ni Kenyans but percentage ya etigĩri Ngai cia rũngĩrĩru ithabu rĩo ikaine nĩ Ngai. Ithuĩ gũkũ bũrũri wa Kenya tũrauga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩa Kristiano narĩo igũrũ rĩraiga nĩ kacunjĩ kanini tondũ rĩrauga andũ a karũru gaka kanini nĩkĩ nĩ maũndũ maya. Koguo Ngai atũteithie haranio ciumaga kũ bara gatagatĩ-inĩ gaitũ ciumaga kũ kwaga ũrũngĩrĩru na kwaga maũndũ ma kĩhoto. Mwathani arotũteithia atĩ nĩ wauma haha waigua mũthuri waku mararĩ na ng'ania ũgathiĩ kuona gĩbindo no waiga Ngai thĩ. Ithuĩ tũtiria bara tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩmwĩrĩ cia kĩroho we. Koguo tũtiria bara tiga kuharana na iruaku. Walisema ya Yesu Kristo walimnena kila wakati ilikuwa ni umbea kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu tu. Kwa nini wasiseme yako? Walisema ya Abraham, walisema ya Yakobo, wakasema ya Isaac, wakasema mpaka wa leo mwanadamu ni wakusema, na kama hasemi yu mchangani amefunikwa. Tigana nake arie oige na eke. Tutiria harani tutiria guthi gwetha bara ati urauga gatia ni wathi kuharana your mother in law mundu mwikindiru wina witigiri wa Ngai oigaga ndatigira Ngai thikwaria nikio igwa tuigaga ati ndakiro uguo ndikwaria ringi ndakira oro uguo musewe ruinia dio uguo
Togona gekira gayon Mwathani wakwa ndakiro uguo ndire na uge gukiro uguo bara nene gukiro uguo guona ri wega Ngai tukirie atia tutige kuharana in 2023 ithui tugie tuke maundu ma kihoto tuthie na mithiriria mirungaru na tugie na wetigiri wa Ngai na ni tukuona Ngai na twakinya verses K Maandiko makoiga atiriri ngoro yake ni nomie ndangĩigua guoya nginya akona ũrĩa endete harĩ arĩa memuku nake ngoro yake ĩrũmĩtio nĩ Ngai ĩrũmĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai ĩrũmĩtio nĩ wĩtigĩri wa Ngai atĩ nginya akona erwo akona kĩ atĩ nginya akona ũrĩa endete harĩ arĩa memuku nake ta imagine ũgĩtoria thũ ciaku na gũkira ona rũcinĩ ndotire kiroto na ndera Pastor Monica hĩndĩ twathi na hau iroto ciuma ithatũ cioneki rĩu nĩguo ngwĩra Pastor Monica ngũmwĩra atĩ ndiugaga Ngai nĩonaga bara ici nĩguo ngũmwĩra rũcinĩ thank you nĩ kũmenyithia nĩ ũcionaga ndeithia gũkirĩrĩria gũkwĩhoka na gũgweterera Mwathani arogocwo koguo amuku aitũ nĩcio maragia ũru witũ ũru wa ciana citũ ũru wa mawĩra maitũ wĩikara ũrũmĩte he Ngai nginya Ngai akonania kũrĩa muku aku atĩ ũyũ nĩ wakwa nĩ ndĩmwendete ũyũ nĩ mwana wakwa reke tũrũgame na igũrũ tũthome verses 9 na verses 10 tũkĩnyita Pastor Monica ũtheni atĩ nĩ atũire aitangaga kaheaga arĩa angĩ arĩa agi ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte nginya tene na tene ruhia rwake no ruikarage rwambaraire ni uria ekĩrĩirwo verses 10 tuthome ithuothe mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo ngoro yake ĩthite arĩharaganagia magego rĩrĩ rĩngĩ aciaganu rĩ merirĩria mao nĩ gũtoma marĩtomaga no igua ati mũndũ ũrĩa mwaganu akona mũndũ mũrũngĩrĩru mũndũ mwĩtigĩri Ngai ũrĩa araikara ati Maandĩko makaiga mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo ngoro yake thite ũrĩa Ibrahimu aya mũndũ gwĩtwo Kaini yekire te ngoro yake thite arĩharaganagia magego rĩrĩ rĩngĩ airĩrie aciaganu rĩ merirĩria mao no gũtoma marĩtomaga Ngai twĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo he andũ aku ũtaũku wa kũmenya wĩ Ngai Ngai mũrũngĩrĩru Ngai ũtwendete tũteithie gwĩtigĩra tu tũteithie kũhonoka na gũkũrwo tumie ũhonokio-inĩ wa andũ ũhonokio-inĩ wa kwĩhenia atĩ tũrĩetigĩri Ngai na tũtirĩetigĩri Ngai thĩinĩ witũ tũtirĩ na wĩkindĩru tũhe gwĩkindĩra thĩinĩ witũ tũtikaga maũndũ ma kĩhoto tũhotithie gwĩka maũndũ ma kĩhoto thĩinĩ witũ tũtituganaga tũtirĩ andũ arĩa matuganaga tũhe grace ya gũtugana thĩinĩ witũ gũtirĩ ũthingu tũteithie gwĩka maũndũ ma ũthingu twĩrirĩirie gũtwarana hamwe nawe tũrekere nĩ maũndũ marĩa mothe mbara iria ciothe ũhũrĩte njiarwa citũ nacio nĩ tondũ wa waganu witũ nĩ tondũ wa ciĩko citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga twerekererie harĩ we ũtũiguĩre tha ũtũririkane ũtũrũĩrĩre na ũtũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũnene na nĩ tondũ nĩwagĩrĩire kũgocwo tumũra kanua gaku thaithanĩre ngoro yaku kũrĩa wanaharana kũrĩa wanathiĩ na njĩra itarĩ nũngĩrĩru kũrĩa wagire gwĩka maũndũ ma kĩhoto ĩra Ngai akũiguĩre tha njiguĩra tha Ngai ndĩrĩ kĩo wa Ngai ndirikana Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa
ni atumia ndanacaithia ndekera, ni athuri ndanacaithia ndekera, ni anake ndanacaithia ni ndahera ndekera, airitu ndanacaithia ndekera, ciana cia tũhina ciana cia tũiritu ndanatũma tũicae ndekera, ni ndu ndanathukia ngoro na meciria ndekera, ni uria itarĩ thiaga na njĩra ndũngĩrĩru ndekera, ni uria ndumĩte ciana ciakwa ciritũhĩrie mũtũrĩre ndekeria, ni waganu wakwa ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawaganu makwa, njigwĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai, njigwĩra tha nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndathura gwĩka maũndũ ma ũrũngĩrĩru, maũndũ ma ũthingu, maũndũ ma kĩhoto, ndathura gũthiĩ na njĩra nũngĩrĩru, ndathura gũgwĩtigĩra niĩ na nyũmba yakwa, njigwĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai, ndahera mehia na mawaganu ma mũthuri wakwa Bishop John Gĩthirĩ, maũndũ mothe nĩ kama mawaganu, atumia na caithia nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, athuri na caithia ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ciana na caithia cia tũhina cia tũiritu ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, airitu na anake na caithia ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, mũigwĩre tha no mũririkane, mũcokie njĩra-inĩ nũngĩrĩru, njĩra-inĩ ya ũthingu, mũteithie gwĩka maũndũ ma kĩhoto nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndahera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa, ndahera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa John Kuria, Gladys Wairimu na Benson Kuria, ndahera mehia na mawaganu mao, ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagũthaitha tu marekere, ndagũthaitha tu matherie, ndagũthaitha tu maiguĩre tha, kwĩ gũkorwo ciana ciakwa ciana kũruma na ngoro, nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ciana ciakwa cianaria maũndũ makatũma ngoro yaku ĩrakare na roho waku akagirĩka, nĩ ndahera, macokie wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, ndahoera ciana ciakwa cia kĩroho thĩ arĩ othe Ngai mũtũra muoyo na rehe moko-inĩ makwa, ndahera mehia na mawaganu mao, waganu maneka manacaithia thuri nĩ ndahera, manacaithia atumia nĩ ndahera, manacaithia anake nĩ ndahera, manacaithia airitu nĩ ndahera, manacaithia ciana cia tũhina ciana cia tũiritu nĩ ndahera, maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ ciana ciakwa cia kĩroho nĩ ndahera Ngai, maiguĩre tha maririkane, macokie njĩra-inĩ ya muoyo, mateithie gũthiĩ na njĩra nũngĩrĩru, gwĩka maũndũ ma ũthingu, gũgwĩtigĩra na gũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Angĩkorwo harĩ ũru ũrekereire igũrũ rĩao nĩ tondũ wa mĩtugo yao, nĩ ndahera, mathengerie ũru ũcio, ũmaiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario, ndakũgoca we wiki, ndakwambararia we wiki, ndakũnenehia na ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mama na wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũnene, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria, ũthathaiya ti Ngai nenda, ũthathaiya ti Ngai nenderenda gũthathaiya, okumagia ti Ngai nenderenda gũgũkumia, okumagia ti Ngai nenderenda gũgũkumia, aya ũgocagwo ti Ngai nenderenda gũkũgoca, ũgocagwo ti Ngai nenderenda gũkũgoca, aya ũgocagwo ti Ngai nenderenda gũkũgoca, ũgocagwo ti Ngai nenderenda gũkũgoca, aya ũtugagwo ti Ngai nenderenda gũgũtuga, ũtugagwo ti Ngai nenderenda gũgũtuga, nawe ũkumagia ti Ngai nenderenda gũgũkumia, ũkumagia ti Ngai nenderenda gũgũkumia, ndoria ũhoya
atia Ngai renda gukugosha kugosha gwatia Ngai renda gukugosha nawe wainagirwo atia Ngai renda gukuinira wainagirwo atia Ngai renda gukuinira ndoria ohoya gwatia Ngai renda gukuhoya ohoya gwatia Ngai renda gukuhoya aya okumagia atia Jesu renda gukumia okumagia atia Jesu renda gukumia nawe uthathaiya atia Ngai renda guthathaiya guthathaiya atia Ngai renda guthathaiya ndoiga uthathaiya atia Ngai renda guthathaiya guthathaiya atia Ngai renda guthathaiya nawe ukumagia atia Ngai renda gukumia okumagia atia Ngai renda gukuma ndoria okumagia atia Ngai renda gukumia okumagia atia Ngai renda gukuma nawe okumagia atia Jesu renda gukumia okumagia atia Ngai renda gukumia aya okumagia atia Jesu renda gukumia okumagia atia Ngai renda gukumia aya wainagirwo atia Ngai renda gukuinira wainagirwo atia Ngai renda gukuinagira nanie wainagirwo atia Ngai renda gukuinira wainagirwo atia Ngai renda gukuinagira aya ukenagia atia Ngai renda gukenia ukenagia atia Ngai renda gukenia amen turute gukugosha turute gukwapararia uroiga kiugo giako kiroiga ati nibe urutaga moko maitu murwire urigi wa bara Ngai turute gugukumia turute guguthathaiya tuoni uria tuguguthathaiya ukene tuoni uria tugukumia ukene tuoni uria tugukugosha ukene twirireirie guguturira twirireirie guikarania hamwe nawe thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tukoiga amen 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 horera Ngai witu ruhi rwega nigwendaga kuhoya na ciana citu itanarikiriria ciana ciothe no korwo ni hauma na mwana uma na ibataro ndikuhoera ciana kandu koguo ciana ciothe ciuke haha tutikarikie ibada uke uge ati ni uranjirite ni ukuhoera ciana ciothe ciuke haha tugicokerie Ngai ngatho ni tondu wa kurehe ciana citu cia secondary cia primary tugacokia ngatho muno makiria koguo watoto wote wakuja ili tuweze kuomba. Tushukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa pamoja nasi, amekuwa pamoja nanyi kwa majuma 6 hivi. Koguo ni moke nigetha tuhoe twire Ngai ni wega ukumagia atia Ngai ndirenda gukumagia ukumia atia Ngai ndirenda gukumagia aya ukenagia atia Ngai
mtasonga songa nyuma, watoto wale warefu wasonge nyuma, wavulana wasichana wale ni warefu wasonge nyuma, wale ni wafupi kujeni mbele, tufupi tukuje mbele. Wewe si nikafupi? Tufupi tuote tukuje mbele. Watoto wakuje mbele, wale wadogo wakuje mbele. Tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Si mnashukuru Mungu mlienda shule na mkarudi? Mnashukuru Mungu. Kwa hivyo namuwape nafasi hapa. Wape nafasi hapa ili waweze kuja, ili tuweze kuomba pamoja nao. Nashukuru Mungu kwa kuwaleta. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Wazazi wote wasimame. Abarari moko manyito kiuga rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Turudie tena. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba, umetubeba, umetubeba. Haya umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Haleluya. Nakushukuru Mungu ishie milele, uliyeumba mbingu na nchi, uketii kwenye kiti chako cha enzi. Nguvu na mamlaka zi juu yako. Wewe uliyeumba na kupa sifa na kuinua na kulihimidi jina lako takatifu na kuheshimu, uketii kwenye kiti chako cha enzi, unayetawala milele, unayeinamiliwa milele, unayesujudiwa milele. Malaika mbinguni, wazee 24, viumbe vinne wanasujudu mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Na kushukuru mlinzi mwema. Umekuwa mlinzi mwema kwa sababu ya watoto wetu. Umewapeleka shule ambao wanasoma kwenye boarding schools, wenye wako day schools. Umewalinda, umekuwa pamoja nao. Umewalinda kutoka na yule mwovu. Tunakupa sifa na utukufu. Umewapa hekima mfalme walipokuwa shuleni, walipokuwa wanasoma, ukawapa hekima, umewapa knowledge, umewapa wisdom. Si jambo la kawaida. Tunakushukuru ni kwa sababu ya mkono wako wa kuume ambao umekuwa juu ya watoto wetu ambao wako secondary na wako primary. Ni wewe umewalinda, ni wewe umewalisha, ni wewe umewanywesha, ni wewe umewavesha, umewavisha. Ni kwa sababu hawajakosa kula chakula ambazo ziko na poison, ambazo zingine zimeharibika, lakini umewalinda. Tukiwa wazazi tusimesimama kwenye pengo, tukuambia asante. Asante Mungu muumba wa mbingu na nchi. Asante uishie milele. Tunakuabudu milele, tunakusujudu milele, tunakuinua milele. Umekuwa mwema kwa watoto wetu. Haijawa rahisi. Kuna wazazi ambao mpaka saizi wamewagojea watoto lakini hawajawaona. Si kwamba tumetenda mema, si kwamba mfalme tumesujudu vile unavyotaka, si kwamba tumetii neno lako vile unavyotaka, lakini kwa sababu ya neema na rehema yako mfalme, tunakuabudu. Na nena baraka juu ya watoto wetu, na nena baraka juu ya watoto wetu, na nena baraka juu ya watoto wetu, na kuwazingara kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante ni kwa sababu ni wewe umemkanya shetani asiguze watoto wetu wa wavulana. Umemkanya shetani na umemshinda asiguze wasichana wetu, watoto wetu wa wasichana. Tunakupa sifa, tunakuinua na kulihimidi jina lako. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaokabidhi watoto wetu mikononi mwako, wanapojiandaa kurudi shule kutoka siku ya kesho. Kuna watarudi kesho, kuna wataenda Jumanne, Jumatano hii wiki yote kuna ambao wamepanga kurudi. Tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawazingara na ukuta wa Roho Mtakatifu. Mpaka wale ambao wako nchi za kigeni, mpaka wale ambao wako kwa television wanatuwatch, wote tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tukinena baraka na nguvu zako. Mwenyezi Mungu, tulindie watoto wetu. Tulinde wasipatwe na yule mwovu. Mkanye yule mwovu asiharibu watoto wetu. Mkanye yule mwovu asipoteshe watoto wetu. Hebu ukawa pamoja na ukawalinda. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Tumekataa mipango yote ya shetani. Tumekataa mipango yote ya shetani. Tumekataa mipango yote ya shetani juu ya watoto wetu. Tumekataa maagano yote ya shetani. Tumevunja maagano yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Linda watoto wetu wavulana kutokana na ndoa za waume kwa waume. Linda watoto wetu wa wasichana kutokana na ndoa za wanawake kwa wanawake. Walinde Mfalme. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Kwa sababu ni mwaminifu. Kwa sababu ni mwaminifu. Uwe pamoja nao. Tunakushukuru, kuliinua jina lako takatifu na kuliabudu jina lako takatifu. Uhimidiwe milele mtakatifu. Uhimidiwe milele mtakatifu. Tunakupa sifa. Tunakuinua. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. You've been so faithful to us, oh God. This our Jehovah Lord. We lift your name higher, mighty Father. We give you the glory, Jehovah Lord. Si kwa sababu ya nguvu zetu. It is because of you, Jehovah Lord. We give you the glory, mighty Father. We honor your power. We honor your presence, oh God. Ni kwa sababu ya uaminifu wako. Uhimidiwe na uinuliwe milele. Tunakupa sifa. Tunakuinua. Ni kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na hata kuamini. Na sisi wote tuseme amen, amen. Watoto wote wainue mikono juu. Naombea watoto wetu. Wameinua mikono yao juu. They've surrendered everything unto you. Jehovah, may you take over. Tumia mikono yao. Watakayotumia shuleni kuandika. Nimekatana na attack zote za yule mwovu. Mawazo yao hayataibiwa na yule mwovu. Na wafunika kwa damu yako. Na kataa usingizi ambao mwovu shetani anaweza waletea wakiwa darasani. Doko higisha ciana cito shaitani na toro mekirathi netwagukoma na twagukania ihiko cia rume kwa rumere maikagia ma spirit macio matigakinyirire ciana ici. Ndacieteria ugi oguorie no menyo. Ndacieteria thakame ya Yesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Aria marwaragira shukuru na kanya muovu shetani. Magonjwa yote na yakataa. Haitawafikia. Magonjwa yote hayatawafikia katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Na sisi wote tuseme amen, amen. Na sheria hiyo imoko manyu na igoro mugashia na chito. Ni twamurathima. Mugithie shukuru twamukunika na thakame ya Yesu Kristo. Na roirigora mwaki wa Roho Mutheru. Twamweteria ugi, twamweteria umenyo no tauku wa kiugo na washukuru githomo. Ni twamurathima ritwa-ini ria Ngai Ithe, ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai, wega wa Ngai na tha cia Ngai. Muri arathime. Watoto semeni amen. Na watoto tumalizie kusema Baba yetu uliye juu mbinguni.
Semeni amen. Sasa tuseme ithe witũ ũrĩ igũrũ. And now our Father, what in heaven, as it in heaven, give us our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. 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 You are blessed. Asante, Mungu awabariki. Endeni mkae chini. Ama mko na wimbo? Mko na wimbo? Hamuna leo? Sawa. Mmebarikiwa. Twende tukimba I am a soldier. Soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. Oh, I am a soldier. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. Oh, if I die, let me die. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. I am a soldier in the army. Wow, rehei sadaka cianyu riu. Mwathani arogocwo ni munogire. Riu ni murakarire. Rehei sadaka cianyu nigetha tuhoe. Nigetha tucokerie Pastor Monica. Nie ni sadaka njetereire. Mutirehero uguo atari bahasha. Takirio nginya mureherwo bahasha. George tuhekeria. Pambio. Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe mwokozi wangu,
wa mihothiria aria ikia kuhotho thini wa gikaro giki twamitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru twatigithukania mbeca ici na maroho mothe moru na magongona mothe moru maria akona kuria mbeca ici cianagera kuria mbeca ici ciananyitwo ni moko matari mega twakurutira itaigongona ritaithi itu offering itu sacrifice itu seed itu Ngai twamerekereria na kuri we niguo twamihanda thiini wa mathanduku-ini maku matheru niguo ikoro ya kumera na guciara maita igana kwa igana ni twagutia na ni twakwambararia twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen charity ya family yako turugama ina iguru tugithaithanira family no tunachiarithie muiretu Bwana tukuzwe turugama ina iguru ukaitu haha thini ni family yao Ngai ni twagutia na ni twakwambararia ona ni twakunenehia muno makiria iguru rigi family no ya nyamu ni twagutia na ni twakunenehia ona ni twatugiria ritwa riaku twatigithukania mwanake ona muiritu uyu na maroho mange mothe moru na magongona matagirire tondu niwe waturuta thiini wa kiugo giaku kuhitukira ndungata yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ kuhitukira maandĩko maku thiini wa Thaburi 112 uhoro wa mundu gwitigira kana mundu kwambia na gwitigira niguo agaciara maciaro mega thiini wa gikaro giake kiria twarongoreria thiini wa family no ya nyamu ni thiini wa maandiko maria twathoma Thaburi 112 kwambia muhari wa 1 roho wa gwitigira uroingira thiini wa gikaro giki roho wa gwitigira uroikara kana urambia thiini wa gikaro giki niguo thingu waku no theru waku uturanie hamwe naguo niguo njiaro ciao citikana cae njiaro ciao citikana rire njiaro ciao citikana cakae twarie kirathimo iguru kihiko kiao ona thiini wa mucie wao urio marathimite naguo twaregana na premature death twaregana na roho wothe wa miscarriage iri ngiukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarie thakame ya Jesu Kristo ithamake thiini wa muturire wao uthamake thiini wa gikaro kiao maririkane na umeke maundu mega we niwe watwira ati uthingu waku ni uguthiania hamwe na ithwe oko ni tugugwitigira rugari waku ni uguthiania hamwe na ithwe oko ni tugugwitigira watwira utonga waku ni uguikara hamwe na ithwe oko ni tugugwitigira watwira umenyo waku ni uguthiania hamwe na ithwe oko ni ugutwitigira kiria twahanda thiini wa muci uyu ni gugwitigira Ngai twarana hamwe nao kinyukithania hamwe nao miario yothe miuru ngikoro yaretio iguru rigie miturire yao twamikanja thiini wa thakame ya Jesu Kristo maroho mothe moru magirongorio iguru rigie kihiko kio na mucie wao ni tunanga thiini wa thakame ya Jesu Kristo maroho mothe magithugundwo iguru rigie finances ciao ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarie thakame ya Jesu Kristo twarie the new beginning the fear of the Lord to be upon them and to walk with them Lord because there is no one else look like you ni twagutia na ni twakwambararia ona mamuo ni twarie kirathimo iguru rigie muturire wake mwirigisherie na mumenyerere ti kumenya menyete kurera ni tha ciaku no tugi waku niwe watwira twagwitigira ni ugutororera njiaro citu na njiaro citu ni cigukorwo cia kirathimo ona ke ndamuhoera roho wa gwitigira niguo njiaro ciake ruciaro rwake rukorwo rwa gukutigira na ruciaro rwake rukorwo rwa kurathimwo niwe ni twagutia na ni twakwambararia twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge and amen. Karibuni sana ni mugutugeithia matugeithie
Nikiche ready utakayo turenda ama unataka kutoka soko? Watumie hata kama ni Kiswahili tu, haina shida. Habari zenyu? Mzuri. Naitwa Clarissa Wangeshi and I'm glad to be here. Clarissa Wangeshi and I'm glad to be here. Habari zenyu nyote? Mzuri. Kwa majina naitwa Mutuota Nyamu, nimeokoka na Yesu ni Bwana and nimefurahi kuja kushiriki na nyinyi hapa na nimefurahi sana. Asanteni. Chere nduratugeithia. Mwathani agocwo Ngai. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kunginyia haria nginyitie ni hamwe na andu akwa. Uyu niwe mwanake no niwe mutumia wake. Ucio ngi ndanoka. Ngai amurathime muno. Amen. Ndire no ndungi tutigitie. Amen. Nijui kuri andu marathiaga maraingira campus, marajoin campus, ni moke nigetha tuhoe. Kafes we ndunoka na mundu waku tukuhoere. Nikiro ngurira maitho. We ni wega kuria. Eni. Twagondetirwo cucu tene na ndimenya. Kuri andu marajoin campus. No msweika, msoka. O ni muiritu wakwa na mutikaugia atere ucio ni mutumia wa Kafes. Ni muiritu wakwa, rehe guoko mso. Ndahitha Hana Muthoni thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndamwitiria ruirigora mwaki wa Roho Mutheru. Ndario tugi waku na tha ciaku. Ndahira mehia na mwagano ma mwana uyu. Ngai mutura muoyo. Na gacira gothe agereire niwe ukoi. Mureithio mugitire no mumenyerere. Agithie cukuru kuma muthenya wa rucio. Ndamukunika na thakame ya Jesu Kristo. Na ndahoya spiritual covering ya Theophilus Church emurigicerie na ikorwo iguru riake. Ni ndamuhoera ugi na umenyo. Ndahitha mwiri wake ndakoho na ndakanyitane na kigongona kia umaraya na kigongona kia lesbianism. Umuteithie na umuhe ugi ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi na ni tondu wi mutheru. Na githie gwika nursing ndaria thakame ya kwimugitire imurithie na imumenyerere. Ndukanareke akaruta wira wa kurutithia iritu mahu kana kuoya arume akimonia na mekurutithia mahu atumia airitu wao. Ndukanareke rekererie muoyo no umwe ni tondu wa negligence, muoyo no umwe ukue. Ndukanareke mso agatongorio ni mwiri. Ndamuhoera ugi ta watumia aria eri maregire kuraga ciana meritwo watho rutitwo ni muthamaki makiuga matingikarihia makwaganire. Ndahoera Muthoni ugi, ndamuhoera umenyo agithiku. Ndahoya toria kiugo giatwira utumia shangarare na aria angi me online marajoin campus itiganite magitire marithie no mamenyerere. Ndahoya utugi waku na tha ciaku na wega waku thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless you. Amen. Ngai agwike wega akuriithie kana ni ukugeithia kanitha manengere maiki nigetha ageithanie. Devi no ne uria ngurorete irai Devi arathimwo ni Ngai. Devi no ne ngurorete muno riu ni wewe waku ni no wajira ni uyu wajira ni uria no ne ngurorete biu msogeithania. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Njitagwo Hana Muthoni. Ndi muhonoku, ni njendete Ngai ni tondu wa kuhonokia. Naenda kujoin campus. Nashukuru Mungu juu haijakuwa rahisi na nataka kuambia kuna Mungu mbinguni. Kila mtu kama ako na matamanio yake ajue Mungu anasikianga maombi na tutikanatia kwihoka Ngai. Ni tondu Ngai ni atuiguaga. Na atasaidia hata wale watoto wenye wako nyumbani hawana fees.
maybe hawawezi kujoin, wenye walimaliza wakapita lakini hawawezi endelea, wajue kuna Mungu mbinguni. Amen. Barikiwe. Amen. Turathimane. Jehova arokurathima. Are turanyitanira na uthini wa Theophilus TV na Facebook na YouTube tumere. Our Archbishop tumurathime tumwire. Our Bishop Rachel. Kigogona-ini. Wakasa Theophilus Media Limited tumarathime tumere. Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. In Jesus. Bwana tukuzwe. Oh. Amen. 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 Gashokia gatho mwena-ini wa Theophilus Media Limited kuma kuri our directors ni gutuhe ihinda kuma icihatire themo ngina thaa ici ngacokia ngatho na ngambararia Ngai ni undu ihinda riu na ngaigua mwamurathime na mwike maundu mega. Tucemanie muthenya wa rucio ndie kana twi guku our monthly prayer. A monthly prayer ni tariki 7 mweri wena na tuitura-ini ria Theophilus Church Njathaini Ngomongo. Bwana tukuzwe. Na twerirwo ni bishop witu tugathie na mundu akorwo ehariirie ugakorwo kirutira Ngai waku igongona riake. Atuire ni igongona riake. Alisema andu marutaga magongona ma Easter na matioe marutagwo. Agitwira atia muthenya uriku kogo ndwiharirie. Bwana atukuzwe. Uharirie ngoro yaku na ki na meciria maku. Ndire na undu ungi ni cai wiho wiharia ni tukunywa ni murathime ona iria ni rirathime kila kindu ni kirathime na twagetheria na thakame Jesu Kristo. Wednesday twi guku ushirika tutiwe kana kigongona kiuthingu no theru ki guku bishop arahete wiki ici yere. Bwana tukuzwe. Akubishop arahete wiki cigana na arenda kundunya. Bwana tukuzwe. Koguo kwambia muthenya wa rucio kigongona kiuthingu no theru no horo wa ma. Tuko wapi? Hapa. Bwana tukuzwe. Koguo don't miss out. Nigo turathimwo na tuthathaie Ngai tu kindu kimwe. Ni ndahuta renda uthio ngurire kayogati karia nyuaga. Bwana tukuzwe. Ndire no ndu ngirio kayogati karia nyuaga. Ndire kuma kiroko. Nona roho ni ari. Koguo muthi wa inuka ni usagure wakina ndena mundu. Baba Brace ni na mundu. No mnya George to kumeraga nduri mundu. Ena mundu. Rudevieka.
twarĩngĩrire kuma kĩroko rĩu amwe mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye and God bless you and I love you so much. Nĩmũkoragwo handũ ngoro-inĩ yakwa. We love you too. Majina